Menya kĩhumo gĩaku nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nĩkĩo menya Gĩkũyũ online class yũkĩte nĩ ũndũ waku we. Citũ cia tũirĩtu ciarutagwo nĩ acũcũ wao na tata wao mĩikarĩre mĩega. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere kwa www.mŨGAMBO WA MŨGĩKŨYŨ FM.co.ke/gĩthomo. Kuma thaa ithatũ nginya thaa inya rĩahiũhia ciande. Andũ mekũrĩa mahingwo rĩu andũ nĩmegũthiĩ mũgũnda kũrĩma rĩ, narĩo riũa rĩgakorwo rĩu nĩ hĩndĩ rĩu rĩrutĩte mĩrũri. Rĩu hĩndĩ ĩyo marutĩte wĩra rĩu, koguo makakorwo riũa rĩu rĩũkĩte ũndũ rĩramacina ciande. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Wĩyandĩkithie kĩrathi kĩa basic, intermediate na advanced kwĩ www.mŨGAMBO WA MŨGĩKŨYŨ FM.co.ke/gĩthomo. Kineta, mũcũng'wa, ndumo, njama, mũhĩro, mũmbũro. Ngũina noyo noyo, ngũina noyo noyo, ngũina noyo noyo, arĩa angĩ mainũke. Ũka, ũbundithio gũthoma, kwaria na kwandĩka Gĩkũyũ, ũndũire na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ. Ĩrwo na ngai ĩrĩa ĩtaragĩra mũciari. Kana ũhũre thimũ 0724-121812 kana 0720-032-075. Menya Gĩkũyũ online classes, ũka twethe kĩhumo gitũ hamwe. Mĩtugo itwĩrĩ hatĩka-inĩ, nĩtũrabatara mũtari mũgĩ.